Mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa marang'ũrĩkirie Kenya ica ikuhĩ, kũrĩa mũthia ũracũngĩrĩirie mĩrũrũngano ya kũregana na mĩrĩkithia maya marĩa mangĩrongereire mathogora ma indo kũrĩa mũthia mendekithia maya marateanĩirio. Ona thĩ ĩtahorete kuma marakara ma Kenya gũthingithia nginyagia wathani wa bũrũri, rĩu mendekithia merũ nĩ mendekithĩtie kwambĩrĩria kũrutithio wĩra bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri mothe ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Magoti merũ rĩu marĩa maratanya kuongerera thogora wa indo makĩria iria cia kũhũthĩka harĩ o mũthenya. Maguta ma kũruga marĩa mararongoreirio na mendekithia-inĩ ma watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 makoneka kũmũrĩkwo o rĩngĩ nĩ ngwatanĩro ĩno ĩkĩendekithia igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana harĩ indo cia gũthondeka maguta maya. Narĩo igoti rĩa igũrũ makĩria rĩa gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana no rĩendekithĩtio kũrĩhĩrwo harĩ maguta marĩa mathondekagwo na mboco cia soya, ũndũ ũmwe na maguta marĩa mathondekagwo na mabeka kana sunflower, ũndũ ũrĩa mũthia ũkuongerera ngarama ĩno kũrĩ ahũthĩri a maguta maya. Ningĩ mendekithia maya marĩa marĩkĩtie kũiguithanĩrio nĩ mabũrũri ma gĩtarũ gĩkĩ no mendekithĩtie kuongererwo kwa magoti harĩ ndaipa cia ciana nginyagia gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana. Ĩno arĩ nyongerera ya gĩcunjĩ kĩa 10 harĩ igana kuma magoti ma gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana marĩa mararĩhagio hau kabere. Haha aciari a ciana nini makĩaga kwĩrica ona thengia ya gũkorwo mericĩte harĩ magoti o ta maya mũtaratara-inĩ wa watho ũrĩa ũrateanĩirio. Ningĩ magoti maya no mendekithĩtie igoti rĩerũ rĩa ũgũri wa thimũ cia moko rĩa gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana. Rĩu ũndũ ũyũ ũkĩoneka ta kĩremithia harĩ ũkinyanĩria wa kĩrĩu mũno makĩria harĩ bũrũri wa Kenya, kũrĩa ũgũri wa thimũ ũrũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 119.9 harĩ igana. Magoti maya makehĩrĩria makĩria kuona no mendekithĩtie igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana harĩ ũgũri wa TV njerũ, ĩno ĩrĩ nyongerera ya gĩcunjĩ kĩa 10 harĩ igana kuma gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana kĩrĩa kĩrarĩhagio hau kabere. Kũngĩkinyanĩra magoti maya no makũrũmĩrĩrwo, rũhonge rwa KRA rũbatairio kũmekĩra ithabu-inĩ rĩao rĩa ũngania wa magoti, ũndũ ũrĩa ningĩ ũratanywo gũtũngia Akenya mũrigo makĩria wa mathogora ma indo, o hamwe na ũregani mwerũ kuma kũrĩ Akenya arĩa maroneka kwĩhĩta karothwa gũtirĩ magoti merũ magũkinyanĩrio. Kuja, kuja, kuja. Andũ-inĩ a Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi.